miaka kwanja yakinye muthuri ndukanagerie gukorwo na ngombe kana nginya na nguku kamuri aye muhuko atoige tugukuhoga ati mugati nigetha ati ungibatara ati ni guthinja acha tiga ucio wira ni gukunina tiga tondu kindu kia mbere ngokwira mucono ri ni umionire yuma kahuragia ndina menya kurecokire kugia iyo twitanaga nayo ndikomaga kuria kwa wa John koguo ngugaga ume hau nja uthio gaite nguku ngugaga ume ndikaingire kwa wa John na kana ng'ombe ni hingeirwo kana ng'ombe ni ireire ni ireire ni kamirwo ni ukamire ati tareke hurire wa mburu tonda ririkana gohoro wa ng'ombe iyo niguo no ukorwo na eriganirwo ndui nake ni ekuriire nyina mburu akwa ya thimu hello uri amucie ni ende wa ndarora ndona ni akinya thinacarai ndaiga nguririkania uhoro wa gukama kana ni ukamire ona ndirikane maguta me au mabati iguru na ndugakehiuhie mai muno ndukamicine nyondo agana oguo maisa wacia ngari mega we ngari mega nigo watiri horo wa kubicana ngawira uyu ngano wa ngano uruta ubataire kuruta wira uyu tareke ngwire no na tari wati ungitwika ati ona no oya ciana ciaku ni ciathie kundu na muiretu wa wira ni athie kundu mutigo hau na nyina ngari hena hinya muno agikwira ati umuere nguo yes ni hinya ni akuigua ta ni overstep mandate ucio ni undu abataire gwika na no ukirire athuri aria oru aria meragwo atiriri ona iria rio ryenyewe ri marekaga riitikire ki riko miitikire ona hau ona ngiona ni guitika raitika agiruta ega gwito ni kirumi gwito ni kuri kirumi ikurike kirumi nikuri kirumi riu ndarorire Saturday ndirakire ndiraiga nanga tutie haraihu na miaka twendie giuka tutie haraihu hau naho ndungiuga ati ndugekora hau ndungihita Maina baba ni mukinyu wa kava cege wa kanji ndagutarira ngurubu ira ituaga ti nginyu no ni nginyu hau riu hau Maina baba wa kava cege wa kanji riu andu ta uria acio ni makiritie ariko mundu ta muici wa marenge